no gukena ni mundu uri okiragiriria nginya muico ni tondu ucio ni onaga uhonokanio wa Ngai. Gukena ni uri okiragiriria nginya muico ni tondu ucio ni ereirwo ati ni onaga uhonokanio wa Ngai. Ndirenda twarie bata wa ruo, twarie uhoro bata wa ruo. Niki gitumaga ruo rukatuma maundu maciarwo mega? Korwo ti ruo rwahuthikire nguruta handu haraihu muthikiriria wa Inooro FM, korwo ti ruo rwahuthikire ona ithe tutingiahonokirio ni Kristo. Korwo ti ruo rwahuthikire maana ithe tutingiahonokire. Ni ruo rwahuthikire muru wa mundu akigerera mathina, nie nawe nikio twitanagio nake. Tiga ni ruo ruhuthikaga hindi ria mutumia ohanda, tiga ni ruo ruhuthikaga hindi ria kuwa mwana ucio mieri 9 akinya kuoka. Maruo ni ruo rubataranagia nigetha kirathimo kioneke. Bata wa ruo ni bataire ringi wagerera mathina ukagia na mwihoko na ukamenya ni kuri na kindu giguciarwo na ni kuri na umithio gucoka woneke na ni kuri na mwihoko thutha wa ruo ruothe rukuoneka. Hindi ria ngithie wone nathi kana nurse akiingira labor ward ena pain killer, riu ucio ni agarukaga gatiga gwitwo nurse kana gatiga gwitwo ndagitari akambia gwitwo muragani ni tondu kou gutitwaragwo pain killer. Kou na mundu angiaga kuigua ruo ongagirirwo ndawa cia ruo nigetha mwana oneke. Gutire kirathimo kionekaga gitathogoretwo. Bata wa ruo mundu wa Ngai, bata wa ruo. Ndirenda gukuonia mathina macio mangitugeragira, maruo mangitugeragira matukoragwo tuhana thahabu. Hindi ria thahabu iragerario mwaki-ini nicoke ikarutwo kuo igatuika kindu gia bata muno, nicoke igatuika kindu gia goro muno. No hindi ria mundu eruo-ini mandathekaga. Ruo-ini gutire ngemi, mwaki-ini gutire kigoco, mwaki-ini gutire thayo. Mundu wothe ni kunegena negenaga hindi ria iragerera mathina. Angi mana kinya makanegenia Mwathani, angi mana muruta mahitia, angi mana ona ta mareirwo the hatari na gitumi. No mothe ngwenda gukwira ruo-ini ruu uragerera uhana o ta thahabu. Na hindi ria ukageria kumira andu aingi ni makarigwo kana uyu ni ng'ania, uyu ni ng'ania. Hena robo muruini twarukaga atiri ni kaiga kamwe kaimete he Ngai, kaiga kaimete karima-ini ga kigutha ati atumia kwanyu ni mari kugira ngemi. Moige uyu ni atoretie mithenya mathina mithemba mingi. Ona athuri akwanyu ni makarurumiria moige ati uyu na mwamuona haha riri ni riumba ria Ngai. No mundu ndonekaga ndarutagirwo wira atomiriirie, mundu ndarutagirwo wira atambite gukiririria, mundu ndarutagirwo wira atambite kwihanda, mundu arutagirwo wira hindi ria wagerera ruo-ini na kuoneka tithero mundu uyu ni mukinyaniru, mundu onekaga tithero ni mundu kuri hindi ria agerera ruo-ini akoneka mundu uyu ni handa. Kiugo kia muthenya wa umuthi tukwamba tuthome thiini wa Isaya 53, Isaya 53 wambiriria hau muhari wa mbere. No wetikitie uhoro uria aiguire na ithui ona koguo kwa Jehova ri koguo ri irio yondo ndungata yo yatũire ikoraga ta iri o mbere yake o ta muti mwithi ona ta muri umerete rung'uri-ini ndiari kirorerwa ona kana igathakara ona atia. No riria tukumiona uthio twamionaga iri na uthaka o ta wa gutuma tumiririe. Ni yamenirwo ona ikiregwo ni andu, ni mundu wa kieha ureta thina ona agatuika ta mundu uhithagwo uthio ni andu a guku thi ona akamenwo nio. No tutigana kumutia. Tithero ni ruo rwitu niwe waruoire, ona kio kieha gitu niwe wagikuire. No ithuĩ tukimuona ta ahotekete na muhure ni Ngai ona akanyarirwo. No ithuĩ tukimuona ta huritwo. Andu othe makirora muhonokia matuko-ini macio ageragera maruo macio mothe o ta uria umuthi. Hindi ria mundu eruo-ini mandakoragwo ikirorerwo. Hindi ria mundu mathina-ini andu monaga ta murakarire ni Ngai. Hindi ria mundu eruo-ini onekaga ta muhure, onekaga ta mutiganirie, onekaga ta atari mundu kuri. No hindi ria muhonokia arikirie agitorania magithii thamaki-ini nginya umuthi ni tumugocaga. Hindi ria muhonokia atoririe gikuona kwa ngoma ambatana na rugongo athie gwa ithe agikira guko-ini kwa uria kwa Jehova. Manginya umuthi ni tumuinamagirira maciaro ma ruo.
ceceni hakuhĩ nawe.